Njoroge no ekire wega no guthi gwa Kindiki. Tonde umire kuo we muhunu tukanenyitaniririe mwana itu. Na ndukorio kiuria ni mundu bururi uyu mundu na matua ma gusupport mundu uri areka atia. Kwanja ungikorwo wi muhutu. Kwanja ungikorwo wi muhutu. Dukana hote. Ona ningi hota nguthiana na nyanire njuge 2 term. Jero bishop ucio ni aria wega. Ungiona ruo. Nyume. Ona nie njetwo. Ona nie njetwo. Heo mbeca ndihire ciana cianyu cukuru. Kwanja ndirogeria gwitwo. Ngiuga 2 term. Njoke thina karandu ne njirwo. Karibu askofu. Njuge nashukuru. Bishop Ben Kiengei na we murata wakwa he mĩario raririe ira handu rari mathiko-ini na nĩ ngwenda gũkũrũnga nĩ ndũkararia mĩario ya mũthemba ũcio rĩngĩ. He mũndũ wĩtagwo Njoroge James na nĩwe ũraadresaga ũkĩmwĩra nĩ ekire wega na gũthiĩ gwa Kindiki no encourage aini na shirika aku ati meterwo mbia magathie kuria na ndiraigua kigo nayo ngitirwo ni uguthie kuria no ni ngwenda gukwira as a bishop miario ndirari miagiriru ona hanini tondu no agiru kumenya gutire kundu Kindiki na mbia cia kigite handu cia kuheaga andu icio ni mbia ira divertwo maundu-ini mangi ateithia andu aingi cioka kuheana mahaki ma handouts kuria umete kwa nyunya Ndarwa nyuramenya ria koira irio cithukagira migunda ni barabara guthuka andu itu marakwithia andu muthenya ndu wa mirimo ingi athondekeka tondu thibitari gutire ndawa tondu matigota kuriha marihi maria mararihio thibitari cia private ciana citu cikarite micii cinyingate thukuru no igwa ginya ukirwo na gutire na mbia cia igerio na Kindiki na andu aria angi no mbeca maraitanga guku na handouts mbeca icio rera andu metirwo makagira icio cio kuruta mawira macio maguteithia andu ende nĩ cira divertwo nigetha mahote gũthaka siasa na mbeca icio nawe ta bishop uka-encourage andu magire handouts tonakona mabisofu bururi uyu mari mabata muno hindi ya toro wana thirikari ya Moi kwari bisofu aige Bishop Getari Bishop Muge Bishop Okuru Digimona Nzeki Cardinal Morris Otunga Nagiege Zabron Thamburi Reverend Timothy Joya andu marugamire na kihoto na andu cio mangiria andu magera handouts bururi ugituraga nduma-ini bururi ndongire ciama nyingi bururi uyu andu mangitura maditeina gwo gutari na gutwarwo igoti-ini etagwo detention without trial ni undu wa gukorwo na andu kanitha-ini marugamire na kihoto ati ona andu moragira kuria All Saint Cathedral makahithwo kuu ni kanitha makicario ni thirikari kungiari na andu mena mukoroko wa mbeca ta hunjiere me ukuo muthi bururi ugituraga nduma-ini ku ni ngwenda gukwira Ben na wi murata wakwa ngwire hindi ngi tiga ku encourage andu acio matire makigira mbeca unawe ria urahunjiria andu mahonoke wiraga andu matige na saitani na maundu make mothe na ikeno ciake ciothe no ndungira mumaraya honoke no mwire ati ahurwo ni customer koinangia akaguthuka akoya icio it cannot happen muthukirio ria thirikari no yathukia bururi naguo ni twire andu tumarege thirikari ino na mere thirikari mamengatherie kuega handouts mere thirikari channel mbeca kwi mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa gũteithia andu kuguo ndungi Bishop Ben no agu nuko ukimenya ukiaria mugambo waku thikirio ni andu aingi muno kuguo ta bishop regardless your Bible fazira Bible rageria kuhuthira tie ko encourage andu itu matuike andu handouts oro handouts utuhete atongoria ru muno to mundu kurima na mbeca ciake kana kuiyite kana cia ngoma kana cia swash kana cia ki oka he andu itu agatuika mubunge agatuika senator agatuika governor na nikio no muthikiriro kihuire orova tondu ra me bunge ona banene matiyo no ko meku no ende to mai na mbia cia kuhakana nikio meku ku ni ngona kuria kanitha geria iko discourage uhoro wa handouts mugeria ku discourage uhoro wa handouts nigetha bururi ume nduma-ini Kiengei ni muronire ha Isiri ahunjia mathiete kuhunjia maraigatwo no aria riu muthi o Kenya gwe kundu ngingatwo kihunjia gospel ya Jesus Christ gwe kundu ngingatwo kihunjia uhoro wa Jesu Nairobi ino
mwiguku na no thigari ro mura support o ikihingura mihaka andu cio baingihe guku kwende mugacaria gwa kuhunjeria kiengei na ni mukaga aini a mugithi ukaitwira nima mumenyo na inyo he hindi muteciragia na ni muga ndi mundu moru reke ndi mwiroro we wa ma inyi murahenereirio ni aini matahuraga mugithi aini mataronaga na macambiki mao monagira na macambiki mao online murero muthie yenda na mutina na kinywe mwikaga sometimes na kiru wake muratiriri no yawe kurugamaga na murugamo waku we bita mundu thaici ri adalama na mutwarire gwa Kindiki ri meha ni hamakona na ithwe mwinyo wa mugithi umenye we tombanagiri nawe Friday twinawe Saturday twinawe Sunday niguo niwe kore weka ithwe ntwaga guka kana ithwe ntwaga na marakara maito show ayuse ginya we mwenyewe ri be safe ukihora ri bohara mbere we safe ukihora ri bohara mbere no ini na refi andu mena ma feeling na ni moyo na murekire no ndore the mara mutwarire ri haya twara ni horo ama karango ri niko kwa muna mugithi haya Sir James ri niko kwa muna mugithi andu acio the ngaro ya junior ri kwa thia mugithi no inye murahenereirio muthi mwithukiri hari inyi monagira mutu na nyita ndirahura na horo cio no aini adaci ni murabati mwicirie muno thaici muihurite raini thaici murahoya muhera umuna ritereke no ni wega appreciate itike ino ndo akoya muhera mwini wa mbere no ya video tikwandika ndituko appreciate ndogo na ciangi mubati iro neyo njira you made a mistake now it's your time to correct your mistake mutieciririe mukiuma maguru manyu mugithie na ndora mara mutwara ri ni ma broker politics nyinya mjue nyo ara ma mutwara ni ma broker politics acio na ndora maririe mbeca nyingi piu inyo maririe mbeca nini ni nyu murahurwo muno karagwa muraya tondu hana totarukangiirwo ni hakiri uthirite ukahana tothireirwo ni hakiri heke ikarutwo ugekirwo heke hakiri ni hakiri thirite ndungiconoka ukiuga ni uguka kuiguithia ground ni ground iri kuroka kuiguithia kai wina ground yaku mwanya mwena inye cio murare naona kou asamidu acio makoma mahane mwerutitwo mahuthiro karagwa muraya uturete guku online uhothithitie atumia na guku marakua makiaga kuheo rigitani thibitari magakua makiheo ciana sha yagite kuruta wira na riu newe oroka kwira andu guku ati sha ni raruta wira tondu ni urarikire guthie gwa Kindiki uraheo mbeca mbere yo utanathie gwa Kindiki tutanakuona kou ri uraregete kumira niki ukio twire sha ni raruta wira kana muthenya uria brother yaku yariricagwo ri waregire kuingira online niki utwonie sha ikirihira muru wa nyukwa waregete kuingira niki utwonie ikirihira muru wa nyukwa ukiingira live icio ingagira ukihothithia ukiingira live hindi ugitwonie sha ikirihira muru wa nyukwa mutiga gutondera andu hakiri mutiga kugia andu hakiri karango wa muraya wambe ukaiguithanie njangiri cio ciaku karona tiriza wambe ukamaiguithanie me hau iyo ugicoka guka kuiguithania ground ti ya nyukwa kana kaburi ga thoguo waigua ground iko na wenyewe Mauti Kenya umerange kahora na to Mauti Kenya yothe handu ya ruma umerange kahora tondu Kenya ngima andu maiguithaniirie President Ruto arathie one term ithu tutirenda kumenya no tugacagura 2027 ithu tutirenda kumenya no gacagurwo undu uria tuwi no undu uria Kenya manyitaniire President Ruto is a one term president na hau muti guturuta okoro shani werokati ni weratuma ati muthimu kaheo mbeca muke mutuiguithie guku ithu tutire na mahinda manyu no na mungiuka muke Mauti Kenya uti mundu kaumira muthikiririe tondu nyu muhana me hau metarukangire hakiri we okiritwo nginya ne hitire ataganagia maguru we ya hukanage kirigo ni kwikugera ukiritwo nginya ne hititeyo we othireirwo ni hakiri ugathirirwo ni hakiri kwaja tambe onjire atire Karangwa wa Muraya ni maguo koragwo na mota ciaraga kana niki uturaga ucuhitie nda ta njogu ta ng'ombe uturaga ucuhitie mikamo wasuhirie nda heke icoka nda ciaumire haria cikaraga cigithie hakiri-ini tondu riu ni tohuthagira macoko macio ma heke ciaku ndungiconoka gugu yuyu uthie ukaiguithia mahe macio maku na kasi yaku uthie ukamaiguithania ugicoka uka kuiguithania ground ndo tutire ciana ciaku na tutire mihau iyo yakwa nyumiri twihana iko ihana gucoka na thutha abe ukaiguithania gwaku ugicoka guka kuiguithania ground inyo muremetwo kuiguithania mici yanyu riu nginya Samido ni tao waguka kuga ati no akwire Samido na angikwa ngererirwo no twarereirwo ni endi
mukocio wake otangiona muthuri ungi niki aturaga nyitireire kihi kituraga gikomaga na kothe aria gieciria iri unye mwita winyue ndangari ici cia hakiri muroka kwira ground atia cana iraruta wira mutige thie mugikire andu mirimo magikome thibitari cia kimarihire ni atumia igana maraheo ciana maremetwo kuma thibitari ni kuremwo kuriha biro ciao ni andu igana marwarite mirimo cancer na mirimo ire ngi yothe makomete thibitari na gutie na makaremwo kuriha biro ciao ni tondu cana iraruta wira NHIF yaturaga ni amarihagira thibitari cia kwao cihurite ta thaa ici uguo thibitari irakorwo cihurite Samido ni urarugama niguo ndaigua ngaro yakiuga ati ni urarugama giti anga kia epia kagea nako rugame no menye undu umwe ta kurehera muhahe ati ni ukuiriga ati anga wi wa ndigwa anga wi wa gutwara nako tiwe wa mbere gukorwo wi wa ndigwa ona tiwe wa mbere gukorwo ati nduri muciari ndu na ingi guku aingi ithu tire maithe na ingi na andu angi matire manyina mao tiwe wa mbere tia gutwira ati tondu ni ukuo ati tondu muciari uheo ku ogiocio mwambia onu gocio mwambia hau ngai 2027 ndigutire tha ona ungikorwo huirirwo ni family yanyu yothe na we uo ngaro yau ni arugama ndogio na ndweciria ati tondu ati wi muini ati wi gatu ati wi gatu ati andu ni megutambura andu atwara bunge andu mena hakiri mundu ena musimamo ukawira hawe mwana wa ndigwa twike atia riu mwana wa ndigwa so twike atia tukue aza rita hapana rita riri urimo ucio moyo ngithagia naguo mate tondu ecerembu kambia kuganga waciarirwo kuri Samido ya itare ndenda Samido kwanza nie kuma nie kwanza tondu ndiendete borithi kwanza tondu thuire borithi uguo nora ingirehero caitani na ndeherwo borithi ona kabathie gwi caitani tondu nijue caitani ekonjinde ko kiundu na itare ndenda uhoro wa thigari itare ndenda uhoro wa kuruhi wa nini nogamete na ini acio marathire kuria Karen tondu ni maramenya guturana na mahinda na matha ona acio magio kwanja magio ni gukorwo magicokerio ngatho muno tondu ona nindi tutembe ndiumbe ndingiona kanya thie ku Karen ni kuritonete kanya kau ngikona ndigukuhitha no guthie tondu no nginya tu understand twi season iriku no nginya tu understand twi mathaini mariku muno ni ndirakenire muno ndona akurino mathiete ku Karen tondu riri ti hinda riri akurino macambagio apana riu ni hinda riri ria Ngai witu kuoya akurino na nikio turauga ni ndirakenire muno kuona akurino acio me kundu kuu kurianira na nene hau tigutire kwaria ruriri ni kurianira uria kwandikitwo mandiko-ini ninga tuma andu akwa marianire na nene aini othe aria marathiete kuria kwa mundu ugwetwo Kindiki ndiramenya ground ni hiu na ni ndenda kumuteithia wambere ni mwitikire murehirie to murathire gukunyanira macambiki manyu acio matuma muhete ritwa mombe mwitikire hau wakeri bia icio murahirwo ngiri 50 ri cio wei bia icio 50 mucio ya Samido akanaite ciothe mwe bia icio ciothe mwikira gikabu kimwe muthi mukore aciarire mararemwo ni gutwara ciana cukuru muthi mugore ciana iria irathi cukuru itari uniform kwina ciana nyingate mundu wina thina mumuteithi na bia icio na ground ni kuhorera tondu bia icio mumenye ni igoti riratinio macambiki manyu na nikio mena marakara simple tio nginya ni akurino cio marehubite iremba mutwe ni muguthie kwendia bururi muneo ngiri 50 o mundu mwendie ruriri ruru mukiugaga ati kanya karia mukorwo mweteire ni gakurianira na nene Ngai wa matuini aromuthura na murothurwo ni tiri na riera ria Kenya na ni kuri ndenda kumwira icio mbeca muraheirwo cigutwika mirimu thiini wa miri yanyu na tutiretigira thiku cia hunjia mararia na makaria makajia kucario ni thirikari makiuragagwo makiabdotagwo. As you can see, it's at night. If you look at, we have the lights. I'm at work, but I've tried to hold it, but
something is telling me niseme initoke. Please forgive me. Niseme ama nisiiseme. Nitoboe ama nisitoboe vile nasikia. I want to talk about this Mlima gospel artist that has forgotten who is their provider. And they have gone to get the blood money. You have gone to get the blood money. Hello, gospel artist. I could see, and I talked about watu wa vitambaa. Imagine you are over 10 of you there. A very bad sign starting with your Shetani Karango Amuraya and Martin Janet. How juu waliwekwa damu ya Shetani, I am not gonna talk about them so much. Because they are already done. They are already in the pool. They can drink it with their noses and with their mouth, even from the behind. Washidwe. You are the one selling the young artist in the name of money. Have you not forgotten that whoever you sing for is the provider? What are you gonna tell me? Githae, and you there go sing at the Kidiki sijui what? Haya, even I thought it's much money. 50,000. That cannot pay your luxurious homes and houses and whatever, not unless you are living in a cube. Githae, don't you have Gen Zs whose blood you are taking, blood money you are taking? Are you not ashamed of yourself? How you gonna tell your Gen Z at home? You don't look that young. Not unless you decided to eat without thinking. No wonder you sang wahoire gaya kohe age kohe siode. You should think a little bit. Because utakufa. Ungojo wa moyo. Wacha turudi. Ukapeleka watoto. Do some of those young artists were there. Are you that poor than Wajeni na Tony Young? Are you not an old artist? And now Githae, you are there singing for Kidiki with the Samido. Nimesema ya Karango na Martin wa Janet. Wamewekwa damu ya Shetani. They have already transfused to Shetani blood. Wakule fiyo kabisa. Kula yote Karango na Martin wa Janet. Kula hata mdomo jipake. Labda kanisa yenu ilifunguliwa. How do you take those young artists? You know, even somebody who I wish you are telling us you went because Kegia wa Esther had matanga and maybe he had cried for you, so you couldn't know what to do, so you went to get this money. Hakuna mmoja wenu alikata. That means you are going for money. Money yenye imeuzwa watoto wetu. Guy, you can't even be ashamed there trying to crap for a human being. Kwani mnasoma Biblia gani? Muriega mashabiki makwa. Doka ha hwaine o muthi. Dino tumaudu kaundu kamwe kana twiri. Na gukorwo ndi direct to the point. Nyambe njuge ni thabarĩ ĩyo yothe ya wĩini inyuĩ macambĩki makwa nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra na mũkĩngũria, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno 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 macambĩki makwa nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo na inyuĩ, na njuge
wini wakwa tiga nĩ inyuĩ ndũngĩkinyĩte haha ũkinyĩte, na nĩkĩo ndauga njũke as a man. Ũndũ ũrĩa ingĩka wa bata mũno nĩ kuona atĩ inyuĩ mũndeithĩrĩirie ngakinya haha, na mũngĩona handũ hĩtĩtie na mũnunge toguo mwanunga kũrĩa mĩtambo-inĩ, niĩ comment icio ciothe nyingĩ nĩ ndageria gũcigerera, na ndona nĩ ndĩmũhĩtĩirie, na ndona mũndũ wĩna ũgima ũndũ ũrĩa mwega agĩrĩire gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia make na kuga nĩ sorry, na hihi ũkaga kũmacokera. Ũguo niĩ ndauga ndigweterera kana ngire, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩna macambĩki manyendete, na rĩrĩa monire nĩ ndahĩtia nĩ manjĩrire through comments. Ona nĩ njũĩ nginya video ĩno no gũkorwo na more comments, na njuge niĩ comment o yothe mũgũkorwo mũkĩandĩka hau ndĩramĩoya positively, na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ sincerely apologetic, na ikinya rĩrĩa ndona rĩega nĩ kũmwĩra nĩ sorry, na ndĩmwĩre mũndũ wothe ehutirie acarie handũ ngoro-inĩ yake anjohere. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka aini acio othe megwĩtĩtwo rĩ, nuthu yao rĩ, ona aini gũtirĩ kũndũ marĩ, mathiĩ kũrĩa tũ nĩ aici, nĩ mĩkora. Nĩngĩthiĩ atĩ nĩgetha thiĩ atĩ ngacariti wĩtĩkio wakwa, na thiĩ ngacariti ũrĩa niĩ njũĩ nĩguo wega, atĩ nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. What for?